Kurumirira riboti iri racabithitio ni ngathĩti imwe gũkũ bũrũri-inĩ ikĩonania ũrĩa atongoria ngathĩ itiganĩte arĩa nĩ hamwe na mũmbunge wa Kasarani John Njoroge makoretwo makĩgwatĩra mĩgũnda ya mũingĩ na njĩra ya ngungo. Rĩu mũmbunge ũyũ nĩ orĩtie ngathĩti ĩyo mũhoe mũhera, akiuga riboti ĩyo yatanyĩtwo kũmũthũkĩria rĩtwa. Na niĩ thĩinĩ wa maica makwa ma siasa ndirĩ ndagirabu ona iji ona ĩmwe, na no nyende mũndũ ũngĩũka na title deed whether current kana nganje oige Njoroge nĩ angirambĩte mũgũnda ũmwe wa cukuru thĩinĩ wa Kasarani. Akĩaria arĩ thukuru-inĩ wa Clay City ũrĩa nĩ ũmwe wa kũrĩa arekũirwo nĩ aiyĩte mũgũnda, Njoroge nĩ eteteire na kuga we akoretwo agĩteithĩrĩria mathukuru mwena ũcio kwĩgwatĩra title cia mĩgũnda yacio. Thukuru iria ciothe njakĩte ĩno ĩrĩ ĩmwe, Clay City, Mwiki Secondary, John Njoroge Secondary na Secondary harĩa Anjirũ, mĩgũnda yothe yarĩ grabbed, nĩ niĩ ndĩramĩcokirie. Rĩu koguo kuga niĩ nĩ niĩ ngiramba na niĩ nĩ ndĩracokirie mĩgũnda ĩyo, maũndũ macio matiratwarana. Mwena-inĩ wake mwarimũ mũnene wa thukuru wa Clay City nĩ areganĩte na ndeto ya mũgũnda wa thukuru ũcio gũkorwo ũiyĩtwo na agakũmithia arĩa marĩ na matanya ma gũthũkĩria arĩa marĩ iturwa-inĩ marĩtwa mao na njĩra ya kũmakuruhania na ciĩko matekĩte. Na rĩu mheshimiwa nĩ ũkĩenda gũka ku verify atĩ ũguo kũratuĩka nĩ angirambĩte tiguo kũrĩ, na gũkĩonania atĩ land ĩyo nĩ ya cukuru, nĩ cukuru yakĩtwo kuo. Ngĩtenderithĩria Kameme TV, Njĩta Kamau wa Mwangi.